Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mbunge ya kaunti ya Mombatha ndĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yothe thutha wa MCAs anana aruti wĩra atatu kũnyitwo na murimu wa COVID-19 na gũcũngĩrĩria mbunge ĩno kũhingwo. MCA zothe na aruti ya wĩra mbunge ĩno nĩ mathĩtwo gũthiĩ keheri-inĩ nayo mbunge ĩno ihuhĩrĩrio ndawa nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa murimu ũyũ. Maya mokite oriri andu 836 monekanite na murimu uyu thutha wa ithimi 4736 na baya rwaru ikirugamira rwaru 5833 andu 403 makihona na baya riothe mahonete ari 34832 no andu 18 magikua kumana na murimu uyu na gukinyaniria andu 900 mamirogo itatu nana. Kaunti 25 nicio ciandikithĩtie arwaru wa murimu wa COVID-19 kaunti ya Nairobi igitongoria na arwaru 556. Gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma milioni 43 nĩo manyitĩtwo nĩ murimu wa COVID-19 thĩ yothe. Andũ makĩria ma milioni 29 makĩhona na andũ makĩria ma milioni 1 magĩtorio nĩ murimu ũyũ. Ngĩribotira Kameme TV retura kwa ni wajiru wa foro.